ends of the earth. Thikũ igĩrĩ tu nĩcio citigarĩte nĩguo bũrũri ũingĩre mĩhang'o-inĩ ya ũtarani Jumamothi ĩno ĩroka, na amwe a atongoria a kĩũteti kuma gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri nĩ mathiĩte na mbere na kambĩini cia kũria mũingĩ ũgacoka matũũra-inĩ gũtarĩrwo kuo. Gwakinya nĩ ũhoro wa gũtaranwo, tũgetĩkĩra gũcoka matũũra-inĩ na maganjo. Kĩũria kĩu gĩa kũria mũndũ angĩtarĩrwo kũ? Mũndũ nĩ atarĩrwo kũrĩa arenda mbeca ciake cia maendeleo ithiage. Atongoria aya maugĩte atĩ ĩno nĩyo njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ gĩcigo gĩkĩ gĩtikahacwo rĩngĩ hoka nĩ ũgai wa ũtonga wa bũrũri. Indo na ũtonga wa bũrũri ũgayanagio kũringana na andũ arĩa marĩ itũra rĩu. O mũndũ Kenya nĩ agayagĩrwo mbeca ciake. Na harĩa we watarĩrwo rĩ, hau nĩho mbeca ciaku irĩtũmagwo. Na ona thengia wa rĩtana rĩrĩ, rũhonge rwa ndari KNBS rũthiĩte na mbere na kuga atĩ gũtirĩ handũ mũndũ atangĩtarĩrwo, kuona nĩ rũthingatĩte atĩ maumĩrĩra maya nĩmo makahũthĩka ũgai-inĩ wa ũtonga wa bũrũri, na kwa mũhiano Kĩmwe gĩa kĩũria kĩrĩa gĩkeyumĩria hĩndĩ ya gũtarwo nĩ mũndũ kũheana kauntĩ ĩrĩa aumĩte. Mũndũ atarĩrwo harĩa atindaga tondũ hau atindaga nĩho acabagĩrwo nĩ thirikari yake. No wagagu ũrĩa ũrĩ ho gatagatĩ-inĩ ka amwe a ateti nĩ atĩ imwe cia icigo cia ũmbunge ciaya gũkaninwo thutha wa mĩhang'o ĩno ya ũtarani gũtabanio, na hamwe na iria ciragwetwo na njĩra nene nĩ Mũkũrwe-inĩ, Tetũ, Othaya, Ndaragwa, Mathioya na Kangĩma. Constituencies igayanagio kũringana na aikari a itũra rĩu, ti aikia kura, igayanagio kũringana na atũri a itũra rĩu arĩa matarĩirwo kũu. Constituency ona tũtikacenjia mĩhaka rĩngĩ ta bũrũri tondũ maũndũ maya mothe marehaga siasa cia igũrũ mũno. Atongoria angĩ arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũũria andũ mainũke gũtarwo nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya Mũhuro Moses Kuria Na ngavana wa Murang'a Mwangi wa Iria, o na gũtuĩka mũgarũ na hĩndĩ ya ithurano, gũtionekanĩte mĩbango ya gũgateithĩrĩria mũingĩ ũrĩa ũtarĩ na ũhoti wa kũinũka. Ti ta hingo ya siasa ĩrĩa gwatuĩkaga atĩ andũ nĩ magũkuo na mbathi na arĩa angĩ matwarwo na maũndũ maya mangĩ. Ĩno nĩ ndeto yaku. Ngũrani ya meciria ma kĩũteti megiĩ kũrĩa andũ mabatiĩ gũgatarĩrwo na mĩbango ya rũhonge rwa KNBS ĩgĩtiga kĩũria kĩmwe tu, Hihi We nĩũkainũka gũtarwo? Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.